mwaka wa 2017. Gavana Waiguru niguo onanirie mito ya gutwika gavana wa kaunti ya Kirinyaga, undu uria wonekaga uri kibarua kirito kuna akoretwo ministry-ini ya wathani wa matura thutha wayo gugwetanio na ngukumio ya ciringi mirioni 791. Hindi ino aking'ethanira na mutongoria wa kiama kia NARC Kenya Martha Karua na uria wari gavana wa mbere wa kaunti ino Joseph Ndathi, kuria ayukirio hotani wa giturwa giki na makiria ma 100 ria 60. Mena gavana wa Kitui Charity Ngilu nio mari atumia mbere guikara kanjo-ini ya magavana. And Lord, as we bring them before you and as they have chosen to ayukio hotani thutha wa miaka 3, Waiguru ni acokire gwikora ugwati-ini woteti thutha wa bunge ya kaunti ya Kirinyaga kumuhagura na cira wakio kirorio Senate. Maitho mothe makirora kana ni ekuhamurithio taru nake gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko na wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu aria marikitie kuhagurwo ni bunge ciao, no gavana Waiguru akihonoka. Thutha wake gwitiria makumbi macio moteti ni anyitanire na MCA ya kaunti ya Kirinyaga o nginyagia akirikia itena riake ria mbere mwaka uyu. Mwerekera-ini wa githurano kinene ari gatagata-ini ka riko ria kiama kia Jubilee na agitindika mito ya Raila Odinga kihitahitano-ini kia giturwa gia president. Dariri hakuhi ciothe cionanagia ati Waiguru ndangiahotire gwitiria ng'ethaniro uria ambikirwo ni mubunge wa Kirinyaga Wangui wa Ngirici uria wari kiama-ini kia UDA. Mutongoria wa bururi turathura William Samoei Ruto ithe hau tutitekerete ithuothe. Mweri-ini wa kenda mwaka muhituku, gavana Waiguru ni aumire kiama kia Jubilee na akiingira UDA hamwe na MCA kihiria kaunti ino, thama iria yacenjirie uteti wa Kirinyaga na ikihumireria mihumo ya muoyo thabari ya Waiguru ya gutetera giturwa giake. Betika hiyo yoteti ikiyumirie gatagati kao, undu uria wacungiriirie Ngirici kumatha giturwa kiu ta mundu kiumbe na gutigira gavana Waiguru uria wamurirwo ni kiama giki kuhuranira giturwa kiu na kiama kia UDA. Na githurano kihituku gavana Waiguru akihota Ngirici na kura 7,000, uhotani uria utetetio igoti-ini ni Ngirici. Waiguru ari na uritu wa mwanya wa ngwataniro-ini ya Kenya Kwanza kuna President William Ruto agietha mutirithia wake. Waiguru ari gatagati ka aria mari gaturu-ini ga ithabu riri, no muthia-ini Ruto agicagura kurikia thabari na Rigathi Gachagua. Waiguru niwe muikariri giti wa 6 wa kanjo ya magavana, niwe mutumia wa mbere guikarira giturwa giki. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Jenga Wambui.